opportunity to do their collections, an opportunity to do their payments, an opportunity to access credit facilities that fit within their profile. The agricultural sector in the county is well developed, creating more opportunities for SMEs involved in agribusiness and agro-processing. Banking is very crucial to trade and development of any society. The days of barter trade are long gone, where you would go and exchange goods in the marketplace. Today, you need to have a foundation, and that foundation and the medium is really to help you transact, and that's where banks come in. Na tugithina mbere ni ati ti andu aria othe marathie thibitari ya kurigitwo murimu wa kansa makoragwo na munyaka wa kurigitwo hakuhi na micii yao na kimwe gia kihinge kinene ni kuri arwaru amwe nigwa guikara riria mararoka thibitari. Veronica Gathigia hothete gutuika daraca ya kuhuthiria arwaru aria marathie thibitari murigo na njira ya kumahe guikara kuria mararanagiria na makagerania na hinya o magithiaga na mbere na urigiti. Veronica ni umwe wa aria marageririe kana magemeirie tafarira ya ituge mwaka uyu na rugano rwake rwa kuheana kuri andu aria marabatara muno. Ripoti ino tuharirio ni Gathoni wa Jihia. Hede ciothe Veronica Gathigia acera mucio wa Lady Hope mwena wa Mwimutu Kabete amukagirwo na gikeno tondu andu aria akora guku akoragwo mahaturite itena inene muturire-ini wao. Kiria kiambiririe ta wendi wake wa gucerera arwaru a kansa mathibitari-ini giaciarire mucio uyu wa Lady Hope kuria andu aria marathie na mbere na kwamukira urigiti wa murimu wa kansa no ni maraihiriirie kuria mararigitirwo maheagwo wikaro. Leu amwe ni mathiaga na magakaira social worker Kenyatta makamwira nie ngeretie gwetha gwa guikara ngaga. Leu ta hau social worker ni ahuragira thimu akanjuria nyumba yaku ni uyuirie. Angi nao o arwaru aria ndi nao no mathie Kenyatta rigi bench ni makore mundu ukomete ho. Leu kwarangi uguo ni mamuragia ni kuo tari na gwa kuinuka. Mangeigwa murwaru ucio ndari na gwa kuinuka ni moyaga ikinya makahurira thimu makanjira haha benchini hena murwaru utari na gwa guikara tumurehe. Amwe aria manyititwo ugeni ni Veronica makoragwo matete mwihoko wa kurigitwo ni undu wa thogora wa iguru wa urigiti na ucio no murigo ungi Veronica auraga arwaru aya. Ikinya ria mbere ni NHIF. Okoro ndari NHIF ngamurihira. Okoro ari nayo no ndikoretwo ikiruta wira ngamurihira thiri uria ari naguo nigetha yajie kuruta wira. After kumurihira NHIF ndimwiraga kwina arwaru aya angi ariani wiiturure ngoro nigetha wajie kuhona kingoro kimeciria na riria ngona uyu ni arokete ahinyiririkite na riu ni acanjamuka ni njiguaga ngoro ni aiganira ni ndatwika wa gukenera Ngai. Ndiciro na ha Gathoni ithondeketwo ni arwaru aya Lady Hope magioka matikoragwo moi gutuma migekeno matikoragwo moi kuhuthira machini ya nguo mokaga tukamonia guthondeka nigetha hakiri ciao ri igakorwo ire engaged igakorwo itagwiciria horo wa ruo ruria mena ruo tondu aingi ni makoragwo makiuga atiriri ni haria ndari na kabiashara ri andu mokaga makona no mbeca ndiramahoya ciakemo cia radiotherapy ni matigire guka biashara-ini yakwa. Koguo mundu angithii na skill jeruri ni yukagio wega gukira uria arari makona ni arerugamirie eno ndungi mweru. Ona gutuika arwaru aya makoragwo guku gwikira na hinya kuri hindi mekoraga magicakaya na Veronica arauga ucio ndukoragwo uri undu muhuthu. Tuikarite na mundu guku mucio witu ni tuiguaga ari umwe witu ni tuiguaga ni family nie caregiver ona yangi mokaga kumiriria arwaru aria mahonire tene ni mokaga kumiriria arwaru na tungitwika agutigwo ni umwe witu ni njiguaga gacunji gakwa kamwe ni gatwikaga guthii. Ti uhoti ari naguo munene indi ni ngoro ya guteithiriria andu haria angihota na ihoya riake ni andu manyitanire guteithiriria aria hatiririku. Ni ndianjirie wira uyu ni gutwika ndi na mbeca ndanjirie wira uyu na ngira Ngai
uyu ni wira waku na niwe uriheaga kiria ndiheaga arwaru aya. Riu gikeno gitu kingikorwo kiri gukorwo na handu haitu hena mwaramano, turaiga atumia acio na athuri giikaro-ini kimwe, ona ciana ciao to ni tukoragwo na mentorship yao mari kuhinga o rutha tungienda haria turigia hena mwaramano tukametoho tukamariria makionaga arwaru aria angi marathira matibabu. Na tondu Veronica ni akoragwo ari hakuhi muno na arwaru a kansa, kuri mabataro ma hinahi angienda thirikari ikinyanirie niguo murwaru wa kansa agatigirwo murigo wa kuhona tu. Kuhuthahuthia murigo ucio koro matibabu no matuike free. Riu ta HIV uri andu mathia makoya dawa matakuriha kindu, koro kansa no ikorwo iri uguo andu aingi mangikorwo na mwihoko. Kuri angi tuiguite magithie ta go test mobile clinics na ringi tukaigua ni maronire cases cigana na cia cancer. Arwaru ta acio monekana cancer at early stages ni manyitagwo guoko ni thirikari. No tuge mundu wothe wonekana cancer akarumirirwo ginya akinyire matibabu, tondu no wiru no cokio nyumba ringi ona tigiti ona werwo thie Nyeri gwa thirikari, thie Thika gwa thirikari wina tigiti iyo. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Veronica Gathigia, njitagwo Gathoni wa Njihia. Na rĩu reke twambe tutengere kũrĩa iharo-inĩ tuone nacio ciĩgiĩ mathako. Na tukiambĩrĩria cia mathako nĩ atĩ rigi ya NSL ĩkwamba gũikĩria kwa ihinda rĩa thikũ 4 rĩrĩ timu ya Fortune Sacco ya Kĩrĩnyaga ĩrũgamĩire namba 2 na point 24 thutha wa ngucanio 13. Timu ĩno ĩrĩ namba 2 ona gũtuĩka yandĩkithĩtie point 24 ĩrĩa nocio ciandĩkithĩtio nĩ atongoria Nairobi United no